Asante. Atia. Asante sana Charles Wachira. Such a nice song. Guarda makeruruta mahitia. Ni ukugwa mundu akeruruta mahitia. Mari kuri hau na kwao ni ngano. Tiroru na rurimi ruru rwa mundu gwitwo Wachira ni ruo tunjigwa rwi na kaundu rutigitie. Aigwe kana kaonyereke. Ni kana kaundu keho baithe kana tari kauwebu. Kauinoi kaundu keho we. People are like that. Yes. Anu bako maria muthemba ucio. Kurutaga maundu mothe ona reo ngicie we ugeretio nginya muico waku. Ungeterera approve kuma kuri andu maundu-ini mari ureka ri. You'll never go anywhere. No kwina generation ire to Generation Z. Gen Z. Mare to hapa na tabua. As your material, they'll do anything, say anything, and they don't care. Let me tell you one thing. Kiundu kira kana kaundu ngigeje kuria rais ka tumaga andu ringi mare mona ni gukinyukia mundu athie mbere no uhoro ucio wa riri wakwamba gwiciria uhoro wa third parties. Where they are coming in. Third parties mekunyona atia mekuga atia no ithe nduguona ambia ni gwiciria uguo ona ndurari naguo mwega ona ndungihota kuwika ndungihota kana ndu urendaga kuga mwega ndungihota gwika atia kuga kana ndu waku we mwene we andu no mari kuruta mahitia ona ungika atia. I'm telling you andu no mari kuruta mahitia lazima kani weke atia tarude hindi ndonete mundu gwitwo Edith Wairimu akiuga andu matia uco akuthira nyimbo ciake thino wa kiria wa TikTok and agokirirwo muno akiragwo ni areteire riu ni aretea ati kuno ko TikTok ko iramenyekera ngani ureteire ciamenyeka. Can you imagine? Can you na study yako kana murugamo waku na kaire tukagegeta gageta gwanga gakari jini kaugete anga na konyimbo ciake ni itie kuhuthirwo. Atiriri ugakora kwi andu by the way in this life who even make more than you do na content yaku na indo ciaku Ndio kuona no ri we waria urenda kuhingwo mugambo ni ndaigire atiriri the beauty of this life is living like Bartimayo. Ndukareke muthuri ucio etagwo Bartimayo Katari kuringana na kirekano ndonaga haku anaona alikuwa kipofu wanyita no ndi aiguire akigwa Jesu ni areka atia ni arahituka na nwe ndake muonete no ndi aiguaga maundu maria Kristo areka ndukanetikire guchatwo down yo usitikie ati mutu akwiraga shut up we unaniambia we kama nani wewe I'm going to shout even more sema tondu korwo mundu ucio ni arekire Kristo ahituke tondu kwi andu maramwira akire iko ni arekire ahituke kan ahituke that guy ginyo muthi uyu iyo no muthi uyu agiakuire a blind man a blind man ni kuri andu by the way they are always there kuruta mahitia. They are always there by the way. In fact ona rigi na rigi mundu ndamenyaga kuria wambiririe na kuria nigetha uge gukugite we arenda ka particular kaundu tuna ni woni goigwa politicians makiuga ati I was misquoted tondu mundu hena hari arenda hamo suit nigetha ateki party iyo ndanamba kuthikiriria na hau kavera hanini na haha thutha-ini hanini exactly ndanaigua kana naiguire aigino ri warenda go put down taru botaruru ni ruboro kuga ati mundu ucio ati mugambo wake ni horse ni horse kana ni horse arigara mwalimu wa githungu agita horse kana igita horse
na hosi na hoa si supera gondo mwe aza ngosi ya balathina hosi ya mugambo mundu akiruta akugate ati mugambo cio araina naguo ati rwimbo ni rwega no mundu ucio ri mugambo ucio wake ri yes ati it's not for that song hata afadhali angeipatia mtu kama Karo Wanjiru ingetoka mzuri sana yes mugambo ucio wake ni uri ni keke ndo tigetie by the way wathikiriria ri heka undu heke ndo koragwo tigetie there something na ndimenyaga twara tuhuthikaga muno ne huthikaga na hinga tuli twara twahinga ndirahota ku point tiwe ndingihota kuga wega but ni ndiraigua heka undu yes oiga kaundu kanini uguo andu makorwo magwetereire karoho juu karoho juu kurutwo mahitia undu-ini urona mundu ucio uria urakuruta mahitia we undu ucio ndari yageria undu ta ucio menda ugatigana nao we ari uri ukwenda as long as ndurakinyanga mundu ucio uregwa ni mukinyange ri ni akinyango as long as ndurahinga mundu that is one thing tondu thina ni kuhinga mundu ndurahinga mundu no ni kuri tu mundu kurutaga tu mahitia ni kuga ati kwanyu kwina mbura yes gwa tu kagwa kwandikira kari o kwanyu kuraura ni maheni no aria uria kuri yes no ngi by the way ona ndari ku rajita ukona ndika hau ndi guko tia kuhenia andu kana ikira mbica tuone ano gwerugo bana yes atiriri gwiraga atiriri undu ra ukenagia na this life ni realization ya atiriri ati ni kuri andu matoranira Kristo makimuona makiria kwanja ru aria mandakaragia ni ara marire arume 5,000 the ranyita makiria ranyita na makenyua matianyuire ni kuria marire ni kuria marire migate na thamaki ni kuria andu monire mariukiirio andu ao Lazaro ni ariukirio yes ni hari kairetu ka Jairo ni kariukirio ni kuri andu mahonetio mangu andu 10 ni kuri Batima andu monaga maundu ma magikika no anyita yes no hindi ya Kristo twigire ni kwambo katari hatire ono mwe waugire wathire hari hakorwo ati ni handikitwo wega ati hagiuka aria mahoneirio ciana kana aria mariukeirio kuga atiriri makiruga ati ni twarugama na mundu uyu iko kwa Biblia utire iko kwa Biblia kodira ngikwira borire nda yaku borire nda yaku muthuri magitiga botiga enamo ucio ni muru wa Ngai yes njuragia atiriri hindi no Kristo ararugamio he mundu gwitwo Potifaru ri na Pontius Pilate na hindi no aratoro nginya kwi Herode ri aria mariukiirio andu ao ri ona aria mariukirio na andu a mangu ri aria mahonetio tu acio ndori andu a mangu mariku yes ona Batimayo wariku na ndia sautete hindu ingi na kaiguika na angeiguire mundu kana muru wa Ngai uria wa muhonirie agenderia kuona no the question is where were they tada we manena zako anojo mathiagirie Kristo abo aza mariku uti handu documentatwo ndake andikitwo akandikwo atiriri nake Pontius Pilate akiaria ri Batimayo akigutuka akiuga mundu ucio no wahingurire maitho ndakambwo ni atiganwo nake kana nyabai handu-ini hake atire handu akuhandikitwo eno wale na andu maigia ati no mekite wega kana murenda ati mauge ugureka ati magucokagirie ngatho kana wandika kaundu Facebook na social media ati support for what watakutusi hapo endeleni continue you just continue yes tondu life has to move on ona muturia ndwagire guthie na mbere hindi ya Kristo abo riri ambirwo by the way utire handu handikitwo tigo ora handikano go handikitwo ati gukigia nduma hatire handu handikitwo ati matiarugire aca matiarugire ora no korwo hiriro niguo mapeziri noga yes abo mundu uragikuira kena bro na mundu kena story nyingi cia ukeheana jiko toka na guko ni ambirwo
okaturia ngiriko ni ambirwo uwezo kotinda wisukumithanĩtie wendwo urendwo nu kana gutinda ukimaka ati kuria uri andu maroiga ki rutigene nao maregire kuga hindi ya Kristo mauge ari mwega niki nginya aria mahonetio ene tondu tiaragwo ati matimayo agikua mbere ya Jesu ambitwo ona Lazaro etagwo Zakayo ndokire kuga auge mundu ni twarianĩire nake hatire handikoragwo handĩkĩtwo wega mũndũ akĩrũgamio nĩ Pontius Pilate na akĩrũgamio nĩ Herode akĩmũria ciũria hatirĩ mũndũ wiguĩkaga atĩ nĩ oire guoko na igũrũ macokire makĩmuma thutha agĩthiĩ kwambwo ona mundu wa muteithirie muthaba no mukurene ona gatwe tikwenda na arutirwo muingi-ini aumite mugunda ari na icembe tondu arutirwo muingi-ini akiurio we nawe witagwo atia gajira Simon mukurene naigirirwo mundu ndakoragwo ndagakuwe ni mutharaba tutakinyite kuwa Tolake ndikwendaga ona ndari kindu atukuire ategua mehia maitũ Simon mukurene ndarĩ hia rĩa bona akĩcokire gũtuĩka mwĩhia ũkawahinda arĩkia ũguo nathia akiugaga andũ acio matirarĩ andũ ega we karigwo atĩrĩ na mũtharaba wa Kristo aici arĩa mambirwo iciragia mũtharaba o makuĩirwo nũ ĩto magĩkuĩire aca warĩ kũ ndwarĩ warĩ kũu ucio wakinyĩte mbere wa Kristo noguo akuithirio ndiagĩciragia matuĩrwo andũ arĩa matugagĩrwo gũthiĩ kwambwo matiakuithagio mĩtharaba we nĩwe watwaragwo kambũ aka nĩ mamwĩtĩirie mwana ũcio wa Ngai agĩkorwo angĩmathia makora mĩtharaba no kũhũrĩrwo karũgamio wacoka kaunwo magũrũ kaunwo magũrũ nĩgetha kũgĩgatuĩka atĩ he mũndũ ũkire ũti gwa kũruta rĩ ndũngĩthiĩ no tondũ wiguaga thigari ikiuga atĩ mũici ũcio nĩ arorire na nguraro cia rithathi koguo mũngĩona mũndũ ũrageria gwetha ũrigiti rĩu no wakoragwo atĩ ũngĩokire ũcurũrio ũtakuĩte rĩ nĩkuo mũngĩona mũndũ urangĩtwo magũrũ mumenyete nĩ mũici arĩ mwambe arehwo tũmwambe rĩngĩ ajana babo bwana ate gutigina ate ukaga gwika undu ni undu wa andu makuga atia kana mundu ni akorwo ukiheria handu urenda kuiga turuba atwendagie mbao hau akwiraga ati ni customer ri kumagoka ndakwirire gikwira atiriri nona wega-ini nona hindi nginya ureka wega andu no nginya methe uru wega-ini ucio mukanaga nwi gakiria getagwo gakombo karia gagucanura njuiri getagwo kajoricom kau niko mokaga no gukurora kuthi uria mutumia gayanagia njuiri wega-ini no nginya gukorwo hena kauru acio ni andu